Nĩ harĩa tũciaragia cararũkũ. Hena anake atatũ maikĩtie mateta. Nĩkĩ? Niĩ ndĩreciragia ũmwe no anga meditation ĩyo ũrauga, no anga stories za jaba. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, airĩtu rĩ, na ti othe, ndiũĩ nĩ aigana, maroka kũhe boyfriends ciao, no the current boyfriends, ideas cia mũtũrĩre from their exes. Wanyita? Nĩ ũrandehani. Rĩu rĩ, tuge atĩrĩrĩ, For example, mwandĩtaga na na Njahĩra wa digital. Na Njahĩra wa digital. Aca, ĩĩ, mwandĩtaga na Njahĩra wa digital. Mũkĩndĩti rĩ, kĩ we nĩ warĩ na nĩ mwakĩdiscussaga maũndũ marĩa mũgeka mũtũrĩre-inĩ. Nĩguo, nĩguo, nĩguo. Ĩĩ, ingĩenda twĩke biacara ĩhana ũũ, ingĩenda tũgĩe twana twĩrĩ, ingĩenda mũndũ wakwa ekĩragio ũũ na ũũ na ũũ. Mũgĩcoka mũgĩtigana. Mwatigana rĩ, Nĩguo, nĩguo. Njahĩra wa digital rĩ, akĩoywo nĩ Kennedy. Kennedy Mwangi. Kennedy Mwangi. Rĩu thaa ici marandĩti na Kennedy. Ngai wa gĩtheka, kaĩ Kennedy atangĩrĩti Njahĩra? Example, example, ingĩ onokorwo no example. Kennedy Mwangi na Njahĩra wa digital atĩ andũ mangĩthiĩ. Hũthĩra example ĩngĩhotekana. Hũthĩra example ta ya rĩrĩ. Mũndũ gwĩtwo Njahĩra wa digital, nĩ matigana, nĩ twatigana nake. Nĩ mwatigana nake. Nĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩmuoya gũkũ. Ĩhĩ, hena ũngĩ ũtagũagũaga wa kĩroko. Nĩ ũyũ nĩ Kisija. Ĩ, Kisija. Ĩhĩ, Kisija nĩwe wendaga tũirĩtu tũrĩa tũrahana ta tũromia ciongo. Nĩ moyana nao? Na Kisija. Na Kisija. Nĩguo, nĩguo. Rĩu makĩndĩti na Kisija thaa ici rĩ, we nĩ mwatiganire. Nĩguo. Njahĩra rĩ, agoka akona ta Kisija rĩ, kidogo kidogo ndarĩ na mwĩcirĩrie wa naihenya. Akamwĩra atĩrĩrĩ, by the way, unajua niĩ tũkĩndĩti na DJ rĩ, tweriragĩria kũiga, tuge for example, Wines and Spirits. One. Tweriragĩria kwambĩrĩria biathara cia mĩgũnda. Tweriragĩria, nĩ ũrona? Gwĩka one, two, Kaĩ three, one, two, tũtangĩka three. ũguo. Niĩ tũkĩndĩti na DJ rĩ, nĩ twathiaga Uhuru Park, Tũgatinda tũgaikara kũu thĩ, Sunday, one. tũkenji nice, situende. Agaikaikara, niĩ tũkĩndĩti na DJ rĩ, nĩ twathiaga mũgithi Homeland, tũtithiĩ. Rĩu anake marauga matirakena. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Nĩ ũndũ wa kũringithanio na kwĩrwo marendwo meke ta their exes, their girlfriends exes. Ona niĩ, reke ndĩyongerere harĩ andũ acio. Ai, kwa nini? Niĩ hatirĩ ũndũ rĩrĩ. Hatirĩ ũndũ ũrĩa tũngũka tũndĩte, tũcemanie nawe twambie kũndĩti. Na twacemania nawe niĩ ona ndiramenya kũrĩa ũrarĩ. Ona ndiramenya nũ mũrarĩ nake, kana kũrĩa ũratindaga. Niĩ twacemania nawe ha? Hau. Twacemania hau ũguo, hau twacemanĩria nawe. Na twaiguithania ũrĩa twakĩiguithanĩria. Nĩguo. Ti handũ ndakũringĩrĩ? Waningĩrĩria. Na ona tũtaiguithanĩtie ĩ, nĩ twamba tweka kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ. Ĩtagwo courtship kana ĩtagwo ndũ? Ĩno ya kwamba kũmenyana. Twamenyana, twamenyana wega. Koguo nĩ wamenya atĩrĩrĩ, niĩ hana A B C, A B C D, nĩguo? Koguo kĩnĩ kĩgakinya hau ũgũkũria atĩrĩrĩ, rĩu so far ĩ, tondũ nĩ ũkĩmenyete ĩ. Ndũgĩtuĩke mũndũ wakwa. Already, ithe ndũmenyete no ũkamenya ũrĩa othe njĩkaga na nyendete. Na njĩra ciakwa ciothe ĩ, ũgacimenya. Koguo we gũka kwambia kũnjĩra nga mwĩkaga nga na ex waku. Atĩrĩrĩ, ndarauga na ũru, sijui Na kama nĩ sawa, una na ndĩrauga na regret. ũru. Ona no ũkorwo atĩrĩrĩ, marĩ nginya na kĩoneki gĩa gwaka. Nĩ kĩega. Akwĩre atĩrĩrĩ, by the way rĩ, nĩ ũĩ hena jamaa wendagia mĩgũnda rĩrĩa twarĩ na ng'ania. Situmuulize kama anaweza tusaidia tununue shamba. Nĩ ndatwarĩte ng'ania kũgũra ngari Mambatha, ndĩna contact icio, sinikufanyie, sinikuconnect. No wakũra ndĩna bata wa ngari niĩ. No wakũra niĩ ndĩna bata wa gwaka. Mũirĩtu arakĩenda mũkũre. Ndũgĩthiĩ, ndũgĩcoke kwĩ ex ũcio waku magagwĩkia arĩa mwatigĩtie. Ah, wachangeni mafi. Niĩ gacĩra gakwa tiga ex waku, Tama- gacĩra gakwa nĩ gaka. Haya. No korwo ndũkũhota kũgera gacĩra gaka ĩ, ex ũcio waku nĩ ũtũrie namba? Haya. Ta mũhũrĩre, ũmũrie hana atĩa? Rĩu nĩkĩ kĩrakũrakaria? Mũthiĩ, mũthiĩ na mbere na maica macio ũrenda mũitũ ikare nawe haha. Niĩ macio niĩ ndikũhota. Niĩ hatirĩ handũ ngũrĩte atĩa ngari ndĩrenda gwaka. No waku.